Ona thengia wake gũkorwo akirĩte gwa kahinda karaya, agatiga akenya na ciũria nyingĩ, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩakorirwo akĩyumĩria mathiko-inĩ ma andũ arĩa atano a bamĩrĩ ĩmwe, arĩa makorirwo magĩkua kumana na mũtino mũru wa barabara. Rigathĩ wa Gachagua nĩaheirwo kanya ga gũkorwo akĩarĩria akenya na agĩkorwo akĩmatũmĩra ndũmĩrĩri. Oho akorirwo akĩrutĩra William Ruto mũkana mũrũrũ wa ũrĩa arakorwo agĩtwarithia bũrũri na mbere. Mwĩroreri wakwa reke ngũtigĩre kavindiũ kau haha no ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ. Ndũkariganĩrwo kũhutia notification bell nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ wa mbere kwamũkĩra marĩa tũrakũharĩrĩria. Thengiũ mũno. Ah, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twakuĩrĩrwo nĩ andũ aitũ ona twahatĩrĩrio nĩ gĩthĩnji mũkeyũmia ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Please sit down. Family ya Peter Mwangi, Alice Wabui, Elijah Kamau, Paul Karanja na Amos Kihara, atungatĩri aitũ, atongoria arĩa othe mokĩte, andũ a gũkũ Kariara na Gatangara na Mũrang'a, andũ a nyũmba itũ yothe na andũ a wendi mwega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai aiciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ndoka twĩ na mama boys, mũirĩtu wanyu ndarutire gũkũ ndũnyũ ya Chege handũ ha bamĩrĩ yakwa na rũrĩrĩ rwitũ kuma Ngomu nginya Karimatura gũka kũnyitanĩra na bamĩrĩ ici ciĩna maithori. Ndoka ngoro yakwa ĩinamĩte, ndĩna kĩeha kĩnene handũ ha rũrĩrĩ rwitũ, nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, iringa rĩa ciana cia rũrĩrĩ ithathatũ rita rĩmwe nĩ iringa inene mũno he rũrĩrĩ, na koguo handũ ha rũrĩrĩ rwitũ ruothe kuma kũrĩa Mpeketoni, kũrĩa Lamu, kuma kũrĩa Londiani, kuma kũrĩa Trans Nzoia, kuma kũrĩa Loitoktok, kuma kũrĩa Meru, kuma Embu, kuma Kirinyaga, kuma Nyeri, kuma Nyandarua, kuma Kiambu, Nyaikuru na Nairobi, ndoka kwĩra bamĩrĩ ici citũ handũ ha rũrĩrĩ rwitũ, nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, twĩna ruo rũnene mũno nĩ ciana icio citũ cia rũrĩrĩ. Twoka kũmũmĩrĩria na kũmũgiria maithori, na niĩ nĩ ndagĩa na hinya mũno. Ndoka ngoro yakwa ĩinamĩte, ndakora mũihũrĩte gũkũ andũ makiri na makiri mũkĩte kũnyitĩrĩra nyũmba ĩno. Ũcio nĩguo mũtugo witũ wa Mũgĩkũyũ. Rĩrĩa ũmwe witũ ararĩra, tũgoka na ngacibũ kũmũgiria maithori. Nĩ ndacokia ngatho andũ a nyũmba itũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ ũrĩa mũkĩte. Iringa rĩrĩ nĩ inene mũno, na rĩrĩa MC Gĩcoge ahũrire thimũ akĩnjĩra atĩ ciana ciakwa cia rũrĩrĩ ithathatũ nĩ ciakua iringa rĩmwe, ngoro yakwa nĩ yainamire na ngĩnyitwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, na ngiuga yũrage kĩara, no nginya ngoka nyitanĩre na itungati iria ingĩ na nyũmba itũ na rũrĩrĩ rwitũ, tũgĩũka kugĩra ciana ici citũ ũhoro, na nĩkĩo njũkire. Na thengiũ mũno arĩa othe mokire na atungatĩri, nĩ thengiũ nĩ kũrehe mahoya mũciĩ ũyũ, arĩa othe marehete mũcumarĩ, arĩa marehete ngũ, arĩa mokĩte kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno handũ ha rũrĩrĩ, nĩ ndamũcokeria ngatho. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, nĩ mũĩ ngoretwo ngirĩte hakuhĩ ciumia 2. Mũgĩkũyũ augaga ona wainaga nekaga atĩa, no ti kuga no kũina nĩ kwĩrora twambe rũinwo nĩ angĩ, twambe twĩrorere. Niĩ ndoka kuga atĩrĩ, tũkiugĩre ciana ici citũ ũhoro. Andũ a nyũmba itũ, Twĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno mũno, na niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngaga kũmũhe ndeto cia mata rũrĩrĩ. Kahinda kau Ngai ahete na mũkanjĩtĩkĩra ndĩmũtongorie, maũndũ marĩa tũbangĩirwo nĩ Gĩthĩnji ta rũrĩrĩ ma katiguo aretwo rĩu aretwo atĩa? Wĩra wake nĩ gwĩka atĩa? No wathĩnjire ciana citũ. Eh? Ngũria atĩrĩrĩ, ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũtangĩohera na tũmũrekere, no mũndũ ũthĩnjĩte ciana citũ rĩ, ona ngoro citũ ciĩ njari atĩa rĩ, no tũhote kũmũrekera? Niĩ njuge atĩrĩrĩ, andũ a nyũmba itũ, mũndũ ũcio atũbangĩire maũndũ moru mũno, maũndũ marĩa aratwĩka, agathũkia macani maitũ. Arathire kũrĩa Sudan, araheana mĩcinga ĩrĩa ĩroraga ciana kũu. Thirikari ya kũu irarakara, ĩragereka kũgũra macani maitũ. Tũrathiĩ hathara ya bilioni 60, nĩkĩo mũragire bonus. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, kahũa gaitũ ndathondekete wega, rĩrĩa onire nĩ karagĩra, andũ aitũ matonge, matige kũmũinamĩrĩra tondũ ti Ngai, matige kũmũhoya, agĩtũingata obici nĩgetha tũtigathondeke kahũa, nĩgetha andũ aitũ matuĩke athĩni, matũre mamũhoyaga. Rĩu nĩ arathũkirie macani. Ndabangĩte ciringi bilioni 7 cia kuohera andũ mathirĩ, mbeca icio nĩ ciagire. Twabangĩte mbeca cia gũkombithagia andũ cia gũtua kahũa itarĩ na interest, ciĩtagwo cherry fund, nĩ ciagire. Iria ritũ nĩ rĩagire. Barabara citũ cia Mau Mau nĩ ciarũgamire. Biacara citũ ciothe nĩ ciarũgamire. Andũ a nyũmba itũ, ma OCS mothe, ma speed, nĩ mabutirwo wĩra. KRA gũtirĩ mũgĩkũyũ tũraga kuo. Nyũmba itũ ĩhũrĩtwo, ĩrahũrwo ta thiia ĩroretio na gĩthaka-inĩ. Mũgacoka atĩ atongoria mũthurĩte mũgoka gũtwĩra tũthikĩrĩrie ũhoro wa Gĩthĩnji. We Uncle Sam, nĩwahĩtia mũno, wahĩtia mũno. Na Uncle Sam, gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Wĩ mwana mwega, reke ngũtare, ndĩmũtare, ndĩmũtare. Uncle Sam, mũndũ ũragĩte ciana, andũ aya matingĩenda ndeto ciake. Mũndũ ũthũkĩtie macani, andũ aya matingĩenda ndeto ciake. Mũndũ ũthũkĩtie kahũa, andũ matingĩenda ndeto ciake. We wĩ mwanake mũnini, tigana na mũndũ ũcio, tondũ mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na Gĩthĩnji, mũcera na Gĩthĩnji, mũcera na mũici. Wewe Sam, tigana na mũndũ ũcio. Nĩguo nĩndamwĩra wega, nĩndamwĩra wega. Nĩ tũraconoka mũno, nĩ tũraconoka mũno atĩ Gĩthĩnji andũ arĩa maramugĩra ngemi nĩ andũ aitũ, andũ mwathurire na kura akĩũraga ciana citũ, nĩo maramumagaria makiugaga nĩ mũndũ mwega. Andũ acio kahinda gakinya mũkamainũkia, nĩ mũkamainũkia. Nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Mimi niseme ndio Githinji asikie akiwa pahali hapo. Sisi wewe Githinji tulikuchagua, tulikupenda, tukakupatia kura zetu zote, ukakuwa mfalme, ukafika pahali ukatusaliti, ukatudanganya, ukageuka sisi, ukahangaisha biashara zetu, ukafuta watoto wetu kazi, ukaharibu kila kitu, ukaharibu masomo, ukaharibu matibabu. Sisi tukawachana na wewe. Sasa umefika pahali unatuma ile mtu yako ya standard 3, anatukana sisi, anatukana jamii yetu akisema sisi ndio roho chafu. Alikuwa pale akasema Uhuru Kenyatta ni roho chafu, akasema Rigathi Gachagua ni roho chafu, akasema Martha Karua ni roho chafu, akasema Justin Muturi ni roho chafu, akasema Linturi ni roho chafu. Ni matusi, si matusi? Ni madharau, si madharau? Wewe Githinji, ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu. Na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027 utajua roho zetu zimechafuka. Mimi huzuni yangu ni wale ambaye watu wanatoka hapa mlimani wanatembea na Githinji, akitukana sisi kama jamii, akituita wakabila, akitukosea heshima, akisema sisi ni roho chafu. Na nyinyi wale mumetoka hapa mlichaguliwa na watu ya Murang'a na watu ya Kiambu na watu ya Nyeri na watu ya Kirinyaga, watu ya Nyandarua, watu ya Embu, watu ya Meru, munapigia Githinji makofi kwa kutukana sisi kama jamii. Andu aitũ nĩ tũkũmenwo tũcoke twĩmene no nginya nyũmba ĩno itũ mĩcarie gĩtĩo tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Nilipokuwa ofisi nilipigana na pombe haramu, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi? Huyu Githinji alisema pombe irudi hapa iue watoto wetu, kwa sababu anatuchukia kama jamii, na sisi ndio tulimchagua. Ile kisu anatumia kuua sisi na kuhangaisha sisi, sisi wenyewe ndio tulimpatia, na ndio tuko na uchungu sana ya kwamba sisi tulikufanya rais na ile panga tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuangamiza jamii yetu, unaitumia kuua watoto wetu. No mugikuyu augaga gutiri mbura ĩkaga atĩa? Gutiri mbura ĩtekaga atĩa? Niĩ nĩ ndĩramũririe na gĩtĩo na nĩ ngwenda gũcokera ndĩ gũkũ Mũrang'a mũndeithie na thigari cia kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkanine ndĩkaninwo. Ndĩna thigari 15 peke yake na ndĩna wĩra mũritũ mũno wa kũgiria Gathongo ndakanine nyũmba itũ. Niĩ nĩ ngwenda mũnyongerere thigari cia kũgitĩra nyũmba ĩno itũ, itungati itangĩendia rũrĩrĩ, itangĩendia rũrĩrĩ nda ciao, matangĩthiĩ kũinamĩrĩra Kasongo. Na thigari icio mũcarie thigari njega, na iria cianjia gũka gũtwĩra ũhoro wa Kasongo gũkũ, icio ci thigari icio itingĩhokwo nĩ mũndũ, tondũ angĩkorwo tũrauga tũigate Kasongo tũcarie thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ, nawe ũroka gũtwĩra atĩ nĩ mũndũ mwega, eh tũrume tũkĩ ndĩramũria atĩrĩ, andũ a Mũrang'a, nĩ mũkũhe thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ? Nĩ mũkũhe? Ndamũhoya na gĩtĩo, ndĩnyihĩtie mũno nĩgetha nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo. Ndingĩhota wĩra ũyũ ndĩ nyiki, mwana ũmwe ti ndĩrĩ, nĩ ndĩrageria no nĩ ndĩrahũma tondũ ndirĩ na andũ a kũigana kũndeithia. Ndĩrenda kũmũhoya na gĩtĩo, gĩthurano gĩkĩ kĩroka mũhe ma MCA 35 a kĩama kĩa DCP. Nĩ mũkahe? Ndĩrenda kũmũria mũhe ambunge 7 a kĩama kĩa DCP. Nĩ mũkahe? Ndĩrenda kũmũria mũkahe seneta wa kĩama kĩa DCP ũcio mwĩ nake kana mũtirĩ nake e wĩra-inĩ. Ndĩrenda kũmũria mũkahe gavana wa kĩama kĩa DCP. Nĩ mũkahe? Nĩ mũkahe maitũ wa kaunti? Tondũ reke ndĩmwĩre andũ aitũ, mahĩtia marĩa twekire manene, twagĩire nyiki na ngari ene, kana tiguo? Twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu nĩkĩo mũndũ ũyũ aratũnina. Rĩu tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ, mwaga kũhe thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ, tũkũnyahanio ta mai ma therũ, tũkũninwo twĩroreire. Na tondũ formula nĩ tũĩ ya kũgitĩra rũrĩrĩ nĩ thigari cia kũigana, andũ aitũ, ndamũthaitha mũhe thigari cia kũrangĩra nyũmba ĩno itũ. Niĩ nĩ ndĩrutĩire maica makwa mothe, indo ciakwa ciothe, ngerutĩra na muoyo wakwa ngitĩre nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ Ruto. Wĩra ũcio ndingĩhota ndĩ nyiki. Gũkũ Mũrang'a ndĩona thigari nini, icio ingĩ ciothe nĩ ciagũrirwo nĩ Ruto, cimũrehagĩra mboco na mũcere. Nĩ mũkũnjarĩria thigari njega gũkũ, andũ a nyũmba itũ? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ mũgũtũhe thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ? Tondũ ma tũngĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ tũtarĩ na thigari cia kũigana, no kũninwo tũkũninwo. Rĩu macani nĩ maraninirwo, kahũa nĩko kau keke nĩ kũninwo, biacara nĩ iraninirwo, gĩthomo nĩ kĩraninirwo, SHA ndĩraruta wĩra. Rĩu tũngĩaga thigari cia rũrĩrĩ irĩrũgama na andũ a Mũrang'a, tũgwĩka atĩa? Ndamũhoya ndĩnyihĩtie, ngoro yakwa ĩinamĩte. Ndĩna maithori ma rũrĩrĩ, mũhe thigari rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũtikanĩrwo nĩ gĩthĩnji. Twaga gwĩka ũguo andũ aitũ mũkoragia rũrĩrĩ rũrũ kana rwarĩ kuo kana rũtiarĩ, tondũ maũndũ marĩa tũbangĩirwo ti maũndũ mega, na bangĩte gũtũamũrania atũgayũkanie tũnyaganio ta mai ma therũ. Ndamũthaitha andũ a nyũmba itũ, mũtigetĩkĩre tũgayũkanio. Rekei Agĩkũyũ na Embu na Meru na Ikamba tũcire kĩmwe, tondũ mwĩgito witũ na ngo itũ nĩ ũrũmwe witũ. Mwetĩkĩra mũreherwo ciama ithondeketwo nĩ Kasongo mahuirũbarũ make, amũherie nĩ ciama ciake, tũgayũkanio ta nyũmba ta rũrĩrĩ, nĩ twathira. Nĩ icio nĩcio ciugo ciakwa. Ndĩ gũkũ Mũrang'a ndĩmwĩre twĩ hatĩka-inĩ, twĩ handũ haceke andũ aitũ, mwĩgito witũ, ngo itũ nĩ ũrũmwe witũ. Tũtigetĩkĩre yurage ĩkĩaga kũgayũkanio, no twarũgama twĩ kĩndũ kĩmwe ũrĩa twarũgamire na Mwai wa Kibaki 2007, no nĩ twahotire kũgitĩra rũrĩrĩ. Mwetĩkĩra mũndũ atũgayũkanie, tũgũkorwo twĩ handũ hatarĩ hega. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kuga nĩ twaringwo iringa inene ta nyũmba. Family, poleni sana, na niĩ ngakena atĩ andũ aya makomete haha marahurũkire mathiĩte gũkũngũĩra ũndũire witũ ta nyũmba, marathiĩte ũthoni Kĩambu magĩthiĩ kũracĩria mwanake wao. Ũcio nĩ ũndũire witũ na nĩ mũtugo witũ ta nyũmba, na nĩkĩo ndĩraigua hũrĩkĩte atĩ andũ aya marathiĩte igongona rĩa ũndũire witũ, tũgakenagĩra ũndũire witũ, tũgakenagĩra atĩ tũrĩ Agĩkũyũ, tondũ Ngai agĩtũmba ndarĩ mũkĩgu. Tũtikerwo atĩ twaragie ruga ĩmwe, tondũ okorwo Ngai endaga ithuothe twaragie ruga ĩmwe, angĩatũmbire ithuothe tũhianaine. Ngai akĩrĩ mũkĩgu? Arĩ na gĩtũmi gĩa kũmba Mũgĩkũyũ, gĩa kũmba Mũjaruo, gĩa kũmba Mũkalenjini. Ũcio nĩ Ngai ũyũ nĩkĩ gĩatũma geke ũguo. Koguo andũ makenere ũndũire wao, andũ makenere atĩ we wĩ ũ, na tũtikendwo twĩna ũkabira. Nĩ mũronire Ruto athiĩte gũcemania na Gideon Moi, makauga ũcio nĩ ũrũmwe wa Kenya. Rigathi wa Gachagua tũnyitane, akerwo na ũkabira, na inyuĩ mũkemena mwamenwo. Niĩ nĩ ngwenda kũmũthaitha mũnjaragie thigari cia rũrĩrĩ na mũrore na mũrore wega. Mũndũ amenwo nĩ kanua nĩ mũthemba ũ. Mũndũ wothe wĩna ndariri cia kwendia rũrĩrĩ, cia kũgũrwo nĩ gĩthĩnji, mũmũmenyerere mũno. Andũ acio morĩrwo ta mũndũ wĩna mangũ, mekĩrwo rũri ta kagogo, kũngĩhotekeka ũtukũ mekĩrwo mbugi ngingo, magĩũka makamenyeka nĩ mareka atĩa, tondũ twaga gwĩka ũguo nĩ tũgũkorwo na thĩna mũnene mũno. Niĩ nĩ ndakena mũno na njokerie kĩmwana gĩkĩ ngatho gĩgwĩtwo Gĩcoke. Ũkaga Gĩcoke, kĩmwana gĩkĩ, kĩmwana gĩkĩ gĩtirekete ngome nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, ndarekaga ngome nĩ ũndũ wa bara ĩno, ndarekaga ngome nĩ ũndũ wa macani haha. Nĩ mũtiehĩngĩcire, mwanake ũyũ nĩ endete andũ a wondi ĩno, na niĩ ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa ndĩrenda ũthiĩ na mbere. Gĩcoke kũrutĩra andũ aya wĩra, na inyuĩ atumia mũmũhoere, mũmũtirĩre na mahoya. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ ngenete mũno. Gĩcoke itararĩ niĩ nĩ ngenete. Wakiri mũrĩu, Seneta Joe Nyũtũ, mũthiĩ na mbere na kũrũgama na rũrĩrĩ, na nĩ mwĩkaga wega nĩ kwaga kwenderio guoya nĩ Kasongo. Ngai nĩ akũmũrathima na akũmwĩka wega. Mũikarage hĩndĩ ciothe mũkĩririkanaga aya nĩ watho kwanyu. Ũyũ mũrĩu areheirwo wĩra mũno nĩ Kasongo hĩndĩ ĩrĩa mwareheirwo igoti rĩa makorobia, akĩgeria kwenderio guoya, akĩrega, na nĩ ekire wega. Ũyũ Seneta Joe Nyũtũ akageria kwenderio guoya na karia ndeto cia kahũa na macani, akarega kwenderio guoya nĩ Kasongo. Inyuĩ mũrĩ itungati cia bũrũri, na Ngai amũteithie, na mũtikanagĩe guoya na mũtikanetigĩre, tondũ andũ aya nĩo mamũrũgamĩrĩire, na andũ aya no me bata. Mũkwenda kuona kairĩtu karĩa karuagĩra eh kamũgeithie ũkaha Pastor Dorcas, ũgeithie andũ aya kwanyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Family ya Macharia na Alice, Elijah na Amos na Paul, o toguo mũhunjia witũ atwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Bethany, o toguo itũũra rĩrĩ rĩhana, noguo toguo twĩna bishopu na atungatĩri arĩa maikaire haha na kanitha wa macakaya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩcakaya ikuũ na arĩa matũtigĩte, na noguo kwarĩ na andũ arĩa makoragwo mokĩte makĩrĩra, no Jesu agĩũka, na rĩrĩa okire onake no arĩrire. Mwĩre Jesu onake nĩ aiguire kĩeha. Ndwarĩrie ũrĩa ũngĩ, mwĩre Jesu nĩ aiguire kĩeha, na nĩ ũndũ wa ũguo tũkire kũrehe rambirambi citũ. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ tondũ nĩkuo ndaciarĩire, harĩa Kaniara, harĩa ndũnyũ ya Chege, mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ ekũmũgiria maithori, na Ngai witũ nĩ akũthiĩ akĩmũninagĩra kĩeha. O toguo wona tũkire, tũkire to tũkĩmenyaga wona twoka twarũgama na inyuĩ na twamũhoera na twarũgama na twĩtane igũrũ, Ngai ũcio ũtũraga ũgiragia andũ maithori, roho wake nĩ agũka na amũgirie maithori. Ũguo bamĩrĩ icio ciũrĩtwo nĩ endwa anyu, twahoya atĩ Ngai witũ atĩ ũrĩa mũrathimĩte mũgũthiĩ kũmahurũkia, Ngai akorwe hamwe na ithuĩ, Ngai amwĩke wega, amũrathime na amũgirie maithori. Twĩna atongoria arĩa marenda itĩ, kendi mũmenyithie tondũ twĩna Karicho kuma kũrĩa Raia, mũhũrĩre yũĩ. Twĩna Kagecho arenda gũkũ Gatamba nĩguo. Asante. Twĩna Njathi arenda gĩtĩ kũrĩa Mathioya, mũhũrĩre yũĩ. Twĩna Flashia, Flashia. Ĩĩ, arenda women rep wa gũkũ Murang'a. Twĩna Helen Kigia arenda gũkũ Murang'a women rep. Twĩna Flagia arenda women rep gũkũ Murang'a. Twĩna Jacinta arenda MCA kũrĩa Murang'a. Twĩna Kĩhuko arenda kũrĩa Kangema. Is this Mary? Mary anataka pale Laikipia. Murigi Karegi Murigi arenda gĩkĩ gĩa Gichobe. Sawa sawa. Isaac Wainaina ũyũ arenda kũrĩa Gatanda ward. Emma, ũrĩa warĩ na Jubilee kĩhiki understanding. Emma nake arenda tũkĩhikia understanding. Gatanda ward. Gatanda ward. Atongoria ikare haha na ithuĩ tũine rwĩmbo rũmwe, tũine rwĩmbo rũmwe. Haya.